Uyo ni Jane Kagwiria, ari mihang'o-ini yake ya o muthenya, ta muteithiriria wa ndagĩtarĩ thĩinĩ wa wodi ya ũrigitani na njĩra ya gũthĩnjana. No Kagwiria ndatũire arĩ wĩra-inĩ wa ũrigitani. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtano, akoretwo arĩ mũrangĩri thibitarĩ-inĩ wa Mathari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gũkũ Nyĩrĩ kwetha wĩra ta security guard kana watchmen na nindonire wira ha HDN Archdiocese of Nyeri Security Company. Thabari yake ya gũkaingĩra nyũmba ya gũthĩnjĩrwo arwaru yanjirie tene, no mathĩna makumana na mũciĩ makĩhotomia kĩroto gĩake, kuona ndahotete gũthoma kuma kĩrathi gĩa gatandatũ. Actually kuma mũciĩ gwaitũ nĩ ndageretie kũthoma mũno na aciari matombaga kũhota kuoya gĩthomo kĩu, nondũ rĩu na kũrĩa gwaitũ rĩu Mĩrũ wakora wakinyia mĩaka ta 11 ũguo no kũthiĩ sasa conversation itaitwaje so no thiĩ ũkagimare kuma hau ũthiĩ ũtuĩke mũtumia wa mũndũ. Rĩu thutha wake kũra mũciĩ akĩandĩkwo mawĩra ta mũirĩtu wa wĩra wa mũciĩ, na ena mĩaka 17 agĩcoka cukuru kĩrathi-inĩ gĩa gatandatũ. Nĩ athire na mbere na gĩthomo nginya kĩrĩkia arĩ o mawĩra-inĩ make ma nyũmba. Kuma hau nĩ ndaũrire gwetũ ndĩ na mĩaka 11 na ndathiĩ kwetha wĩra. Rĩu rĩu nĩo ndathire kwetha wĩra, ndakora father ũngĩwe father arĩ Vicar General Meru Diocese, Father Basilio Jage, mũthuri mwega mũno, ankorera wĩra wa medi. Ndamwĩra rĩu ndĩrenda ni father ũrĩa ndĩrenda ũndeithie rĩ, ndingĩenda kũthiĩ cukuru na thome. Ndamũ promise gwĩka wega cukuru na njĩra na gũcokia cukuru. Thutha wa kũnyita C minus kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE, akĩanjia wĩra wa ũrangĩri. Haha nĩho ahotire gũcoka cukuru na gũthomera wĩra ũrĩa watũire ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make, akiuga agucĩrĩirio nĩ wendi wa gũteithĩrĩria arwaru. The theater assistant kana theater technician ndĩ gũka gũkũ Mathari-inĩ ndatuĩkire inspired na gũkara na patient na gũkũ na ndaingĩra kĩrathi ha Sister Leonela College ha Mathari part time. Rĩu ndokaga wĩra wa security kuma rũcinĩ tha thinacara tũkaumĩra hwaĩ-inĩ 6, kuma hau ngaingĩra nyũmba nĩ ũndũ wa kĩmwana gĩakwa kĩ hau, ngathiĩ ngaruga nga change ngaingĩra kĩrathi. Akĩoneka nĩ outstanding kana araruta wĩra na wĩrutĩri mũnene na njĩra ya mwanya, so nĩ hwambĩrĩirie. Ningĩ nĩ arĩ interest gũtuĩka kũingĩra ũrigitani-inĩ na akĩambĩrĩria gũthomera college ito ya Sister Leonela Medical College. Ndatuĩkire very happy na ndatuĩka ngenete mũno nĩ ũndũ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ndĩngĩkorwo singĩfikiria that I can be chosen. So when I was rĩu ndahũrĩrwo thimũ ndĩ na kũu Naikuru rĩ, mwarini wa Hamref nĩ anjĩrire Jane, kwĩna kaũndũ ndĩrenda ũndeithĩrĩrie, no nĩ tũrakoragwo twarit na Hamref kinya ndathiĩ na kũu Naikuru. Na gũkũ Nyĩrĩ actually nĩ ngoretwo ngĩthiĩ na kũu mashinani no ũndũ wa Hamref na ngathiĩ ngarĩria handũ maũndũ ma COVID. Akauga no egũthiĩ na mbere na gũkũria kĩroto gĩake gĩa gũteithĩrĩria arwaru, no akongerera atĩ arehoka nĩ ekũhota gwĩkĩra airĩtu na atumia na mũndũ wothe wĩciragia atĩ nĩ mũhetũke nĩ mahinda hinya wa atĩ iroto ciothe no cikinyanĩre. Kĩnini kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ nĩkĩo hũthagĩra ndĩkenda komba kuma hau ndĩ na kinya komba kwĩga maũndũ manene. Handũ-inĩ ha Inooro TV nĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene.